Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Sisi tunaangalia hii mbuzi, hii mvua na sisi tunataabika akili, tunaulizana tunaenda wapi. Andũ 18 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro, bamĩrĩ 50,000 igĩtigwo itarĩ wĩikaro. Arĩmi kũrio mahũthĩre wega mbura ĩrĩa ĩraringana kũguna marĩa matũrigicĩirie na mahiũ. Bũrũri wa Kenya na Czech kũiguanĩra kũmatia thiriti ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Tũkoretwo na challenge ĩmwe ya thimũ cia iPhone, nĩ gũkorwo andũ nĩ ũrona mũndũ nĩ aroka na thimũ 15 akĩenda kũhĩtũkia na njĩra ya Google. Na rũhonge rwa ũngania wa magoti gũtetera mũtaratara wa ũngania wa magoti haro-inĩ cia ndege. Cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 mwaka wa 2023. Maya nĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, mũtũri na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu. Na tũkĩambĩrĩria, andũ 18 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana guothe bũrũri-inĩ. Rĩrĩ angĩ matanyihĩire 50,000 mathamĩtio kuma ciikaro-inĩ ciao nĩ mũiyũro. Thirikari yugĩte nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũteithia arĩa mambĩte kambĩ kũndũ gũtiganĩte ta ũrĩa Winnie Kimani aratarĩria. Akũrũ kwa anini, athuri na atumia othe mehotorete kũnyita itemi rĩa gwaka ciikaro ciao njerũ iria marĩtaga mũciĩ kwa ihinda rĩtoĩkaine. Ici nĩ bamĩrĩ makĩria ya 200 kuma itũũra-inĩ rĩa Mororo mũhaka-inĩ wa kaunti ya Tana River na Garissa iria cithamĩire kĩwanja-inĩ gĩkĩ thutha wa rũĩ rwa Tana gũtua thingo kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mĩena ĩno o ta mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Haraka sana inahitajika ni kitu ya kuzuia mvua kwanza, alafu ndio labda mambo mengine yafuate, na madawa na vyoo, kwa sababu hakuna vyoo pale, hakuna maji, ni uwanja tu watu wameenda kukaa. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tunaenda kusaidiana na wao tukishirikiana na county government kuhakikisha kwamba wale ambao nyumba zao zimeingia maji then wanapata shelter ya kuweza kuwasaidia kwa kipindi hichi. Mĩciĩ makĩria ya 50 cukuru na kanitha nicio citangĩtonyeka nĩ mwaraho kwa ihinda rĩrĩ. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũkiuga ũgwati makĩria werekeire kĩanda kĩa itũũra rĩrĩ, aikari makĩũrio mathame ũrio nĩguo gwĩthemana na mũtino ũcio. Sawa, hapa watu wanapata shida sasa hivi, lakini shida ikiisha hapa itakwenda kumalizikia Tana Delta. Na Tana Delta ukiangalia kuna vijiji zaidi ya 20 ambavyo population yake ni zaidi ya watu 2000 na zaidi, ambao wao kuanzia kesho ni muhimu sana waweze kutoka katika zile sehemu ambazo wako, kwa sababu maji yameanza kuteremka chini. Mwaraho ũyũ ũtigĩte aikari magĩtara hathara nene yao kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia nyũmba-inĩ ciao. Kuna vitu ndani zimeharibika, kama kuna makabati ndani ya nyumba zimeenda na maji, manguo zimeenda na maji sababu hatukupata kuziokoa. Maji juzi imetuingilia hapa jana, ikaingia mpaka kwa nyumba ikatubebea manguo za watoto. Saa hii hata watoto hawana manguo za kuvaa. Tunafanya tu kusaidiwa na majirani. Pia kuna yale mashamba ambayo watu walikuwa wameweka wamelima kule. Kwa hiyo kama mtu angeweza kuvuna, pengine tulikuwa tumeambiwa aweze kuvuna na waweze kutoka, kwa sababu haya maji si kidogo. Wagagu wao munene rĩu nĩ mũtuthũko wa mĩrimũ ing'ang'i cingĩkorwo ciumĩte rũĩ na wagi wa motungata mangĩ ma bata. Hatari ni kuwa tu tunaogopa hii maji inaweza kuwa na mamba watuingilie kwa nyumba. Hata usiku tuliogopa kulala kwa nyumba, tulilala kwa hii mlima. Hata tumekesha hata hatujalala. Rĩu makaire thirikari ĩmateithie na njĩra yothe kuona ciana akũrũ na atumia aritũ marĩ ũgwati-inĩ makĩria kuona gũtirĩ na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Hakuna mtu anaweza kufika kwa hospitali hata kidogo. Manake saa hii kuna magonjwa. Maji ya kijana namna hii, kuna magonjwa ya kuharisha, malaria, watoto, lakini hakuna mtu anaweza kwa hospitali kwa sababu barabara yote imefunga. Hii area iwekwe gabions, serikali yetu isaidie iweke gabions. Ikiwa imewekwa gabions na kwa hiyo Mororo haiwezi kuingia maji. Hawa watu wana watoto na wengine kina mama wajawazito. Kwa hiyo haya yote lazima tuyaangazie kwa umakini zaidi wakati wanapokwenda katika sehemu ambazo tunasema waende sehemu za juu. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ mbura ĩno ĩgũthiĩ na mbere kura o nginyagia mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka tũrorete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Tũrĩ o ici ciĩgiĩ mbura, thengia ya hathara ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana matũũra-inĩ matiganĩte ma bũrũri. Mbura ĩno ĩrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ, mahiũ na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ mbura ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũmeria nyeki na njĩra nene ĩrĩa ĩkũguna mahiũ makĩria thutha wa ng'aragu ya ihinda iraya. No ĩgũkũria irio na kũhe bũrũri bũthi wa gũteithia gũkũria mĩtĩ na ũguo gũteithĩrĩria harĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, kaunti cia Meru, Isiolo, Wajir na Mandera nĩcio ironania dalili ya mbura gũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra gĩthimi, no kaunti icio ingĩ ciothe cia bũrũri cigũkorwo na mbura ĩkĩrĩtie gĩthimi. Gũkinyĩria rĩu mbura ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie hathara matũũra-inĩ maingĩ ma bũrũri, kuma ũthũkangia wa mĩciĩ, ikuũ, barabara gũthũka na hathara ingĩ iria ciumanaga na mwaraho mũnene wa maĩ ma mbura. No tondũ ma ĩrarehwo nĩ igũrũ kũhingũka, nĩ amu mbura ĩno ĩrĩ na umithio ĩrarehera bũrũri, makĩria rĩrĩ bũrũri ũreyũkĩrĩria thutha wa ng'aragu ĩrĩa ĩracũngĩrĩirio nĩ kwaga kwa mbura imera 5 kĩrũmanĩrĩrio, bũrũri ũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩtarĩ yoneka tayo harĩ mĩaka 40. Kura kwa mbura ĩno nĩ kĩguni kũrĩ mũrĩmi wa irio ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, kuona tĩri nĩ ũkũnyotoka maĩ naguo umie maciaro marĩa magũteithia bũrũri kũgĩa na bũthi thutha wa imera cia kwaga maciaro mĩgũnda-inĩ, na maciaro macio nĩ magũteithia kũgũithia thogora wa irio kũrĩ Akenya ũrĩa woyaga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa mũcara, gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana gĩgĩthiĩ harĩ kũgũra nyeni cika, na nyeni nĩ imwe cia iria mbura ĩno ĩkũmeria na ihenya. Thengia na kũgũithia thogora wa irio, irio icio cigũkorwo na kĩguni kũrĩ mĩĩrĩ na ũguo kũgitĩra mũingĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre ĩtaigananĩirie makĩria harĩ ciana. Na kuona thirikari na bũrũri ũrathiĩ na mbere kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ kũrĩa kũrĩkĩtie kwenjwo ndemu cia andũ kĩũmbe kana cia thirikari, mbura ĩno nĩ ĩgũtigĩrĩra ndemu icio nĩ ciagĩa maĩ marĩa mũrĩmi kana thirikari mekũhũthĩra ũrĩmi-inĩ wa gũitĩrĩria maĩ na ũguo kũhe bũrũri bũthi rĩrĩa gũkara. Mbura ĩno oho thengia ya hathara ĩrĩa ĩrarehe ĩrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ mahiũ, tondũ kũrĩa guothe ĩraura nĩ gũkũmera nyeki ya mahiũ na ũguo bũthi ũyũ wa mahiũ ũgũkorwo ũrĩ umithio kũrĩ arĩithia makĩria a matũũra marĩa maragũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩyo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia mahiũ 2,500,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ thirikari ĩhotorete gũcokereria riri wa marĩa matũrigicĩirie, mbura ĩno ĩroka kũhũra njeki ũhandi wa mĩtĩ birioni 15 ĩrĩa thirikari ĩrongoreirie kũhanda thĩinĩ wa mĩaka 10, na handũ ha thirikari gwĩkĩrĩra harĩ andũ na mĩtambo ya gũitĩrĩria mĩtĩ ĩyo maĩ, mbura ĩno nĩ ĩgũteithia mĩtĩ ĩyo kũgwata na gwĩtiria. Ona thogora wa thitima wahota gũthiĩ thĩ kumana na mbura ĩno, kuona rĩu honge iria iciarithagia thitima nĩ cikwamba kũhũmũka ũhũthĩri wa mĩtambo ya ndithũrũ ya gũciarithia thitima, kuona rĩu kũrĩ na maĩ maingĩ ma mũiyũro ũyũ marĩa magũteithia gũtwarithia mĩtambo ya kũruta thitima ĩgĩtwarwo nĩ irurumo cia maĩ magĩtherera kũrĩa mĩtambo ĩno ĩtegetwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũgĩtigana na ici cia mbura, President William Ruto nĩ agĩte na gĩikaro kĩa mĩario na Prime Minister wa bũrũri wa Czech Petr Fiala, kũrĩa marĩrĩirie njĩra cia kũgacĩrithia ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Makĩaria thingira-inĩ wa iregi, atongoria aya maugĩte nĩ maiguanĩire gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mangĩguna mabũrũri maya merĩ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, President Ruto nĩ agathĩrĩirie thirikari ya Czech nĩ ũndũ wa kũrũgama na Kenya ĩkĩmatha thoko mabũrũri-inĩ ma rũraya. To accelerate growth in trade and investment, we have agreed on the following steps for immediate action. That the Czech Republic consider establishing a commercial hub in Nairobi and use Kenya's geostrategic advantage as a gateway for the broader regional and continental engagement in terms of trade and investment, and that we implement urgent measures to establish a business council that will serve as a platform for bilateral private sector consultations and engagements to be brought together by the Chamber of Commerce in Kenya and the Chamber of Commerce in the Czech Republic. We establish a new level of our contacts both at political and also business level. And I hope that the new treaties on air services and the double taxation will be finished soon, and I hope it will help deepen our trade, investment and contacts. Aciari nĩ morĩtio matige kũiyũkia mũtugo wa kũgũragĩra ciana ndawa nduka-inĩ itathimĩtwo gũkĩrĩkana ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũtũmĩte gũkorwo na kuongerereka gwa ciana iria irahatĩrĩrio nĩ mũrimũ wa pneumonia na ingĩ igakua. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ ũyũ ũtuĩkĩte gĩtango harĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 5, kuona harĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa aciari arĩa marathiĩ thibitarĩ marakorwo magĩtwara ciana irĩ na dalili cia pneumonia. Wambui wa Macharia no arĩ na riboti ĩno. Gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 ciana itanyihĩire 700,000 cia thĩ wa mĩaka 5 nĩcio ciandĩkithĩtio kũrwara pneumonia gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ciana gatagatĩ ka 8,000 na ciana 10,000 nĩcio irakua o mwaka kumana na pneumonia. If you look at the neonatal mortality rates, the figures are even more difficult to follow. The 2 to 3% out of the 1.5 million children born each year who never receive any vaccine. That is a figure of nearly 30,000 to 45,000 children every year. Ũmwe wa itũmi iria irerĩkana gũcũngĩrĩria pneumonia nĩ mĩĩrĩ ya ciana gũkorwo ĩtarĩ na ũhoti wa kũrũa na mĩrimũ, kwaga gwetha motungata ma ũrigitani na ihenya, kwaga ũtheru, ona ciana gũkorwo itathecetwo njanjo cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Haha atungati a arwaru magateanĩria ũrĩa andũ aingĩ meciragia atĩ pneumonia yumanaga na heho. Mahũri-inĩ harĩ tũnyamũ twĩtagwo alveoli tuyuraga mai na mahira, na tũngĩyũra mai na mahira, kĩu nĩkĩo twĩtaga pneumonia. Pneumonia ndĩrehagwo nĩ kĩndũ andũ maugaga heho, atĩ mwana aigua heho nĩ akũrwara pneumonia. Aca, pneumonia ndĩrehagwo nĩ ũndũ wa heho, ĩrehagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo virus kana bacteria kana kĩndũ gĩtagwo fungi. Pneumonia ona ĩrĩ na ũrũrũ ũyũ nĩ mũrimũ ũngĩgirĩrĩrio na ũrigitwo. Hamwe na njĩra cia kũũrigita arĩ gũtigĩrĩra mwana nĩ aheo njanjo, kuongithia mwana ihinda rĩa mĩeri 6, kũiga ũtheru, ona mũciari gũtigĩrĩra mwana nĩ ararĩa irio cia gũteithia mwĩrĩ. Kũrĩ njanjo ciheanagwo mwana arĩ na mĩeri 6 weeks na 10 weeks na 14 weeks. Icio nĩ cindano iria cia mbere cia mwana after gũciarwo. Harĩ vaccine iheanagwo kana chanjo iheanagwo igateithĩrĩria mwana ndagahote gũkorwo na pneumonia. Kaingĩ pneumonia yũkaga na dalili cia mwana kũremwo nĩ kũhuhia, ona rĩngĩ akahuhia na ihenya, mwana kũrigoya na kwĩrigwo, kũhaya, ona rĩngĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ ũkambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ũkona mwana waku wĩhĩte ũrĩa akoragwo, ũkona kũrĩ kaũndũ kahĩtanu harĩ mwana ũcio. Ũngĩona ona dalili ona ĩmwe harĩ icio ciothe ndauga, nĩ wega mwana ũcio arorwo thibitarĩ-inĩ. Tũtirenda andũ mathiĩ magũrage ndawa chemist-inĩ, nĩ wega mwana ũcio athiĩ arorwo nĩgetha athimwo gĩthũri tũhote kuona nĩ harĩa thĩna ũrĩ na hote gũteithio ũrĩa kwagĩrĩire. So that a child born somewhere in Mandera has the same quality of life and the chance to be able to survive, thrive and ensure they achieve their full potential. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. No thiĩte na mbere kwĩrorera mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũikĩrie o hanini, no nĩ tũracokereria. Una feel feel aje? Na feel vizuri sana. Una feel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu, nikapiga *487 *3#, nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Maridadi Motors Limited ahotani a ngerenwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards riu ni marakumenyithia ati wina mweke wa kuigithia mbia ciaku nao wionagire faida o mwisho wa mweri. Murimi riu ni hindi ya bonus na bonus yukaga rimwe mwaka. Igithia mbia ciaku cia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri uriinukaga ukihuhaga tumiruri tondu kiveti sawa. Kumenya makiria ciĩgiĩ investment macerere Ridgeways Kiambu Road, thimũ nĩ 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha nĩ kwĩbanga. Mitali nĩoĩ ũhoro wakwa na Prachi. Ngũteithie? Aca niĩ ndiragũteithia. Hĩndĩ ciothe ndagũteithia no mũhaka nyingĩre thĩna-inĩ. We ũraria ũtegũkira. We ndũkire hanini ũthikĩrĩrie. Ona rĩrĩa rĩngĩ kũruga iti tondũ wakorete ngĩruga matumbĩ. Niĩ ndĩramwĩra ũyũ niĩ nĩ Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ, mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩ maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona mũndũ hana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetoe MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza nĩ areganĩte na thitango ciothe 7 iria aracukĩrwo nĩ ma MCA a mbunge ya Meru iria mahũthĩrire kũmũhagũra kiumia kĩhĩtũku. Mbere ya mbunge ya Senate, mawakiri a mbunge ya Meru maugĩte Kawĩra ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere gũtongoria gĩturwa-inĩ kĩa gavana. Rĩrĩ mawakiri ake mamũteteire makiuga ndereti ya kũhagũra gavana ndĩrĩ na mĩthingi mĩrũmu. Mace Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Mabĩtia 7 ta ũrĩa matemanĩtio nĩ mbunge ya Meru mbere ya mbunge ya Senate makwenda gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza abagũrwo. Gavana ũyũ nĩ areganĩte namo mothe. Kugerera mawakiri ma kaunti ya Meru Muthiomi Thionkolu na Marius Manyara gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marenda eberio gĩturwa-inĩ nĩ ũbũthĩri mũru wa wobici, kwandĩka andũ makonainie, gũtwarithia na mbere tabarĩra ya Okolea na mbeca cia kaunti gatagatĩ-inĩ ka mabĩtia mangĩ, ũndũ ũrĩa wakiri wa Mwangaza Elisha Ongoya areganĩte naguo. We shall demonstrate at the opportune time how government vehicles have been staged for to pursue the Okolea programs, which is a program not meant to help people, but to vilify leaders and other persons who are assumed not to be, you know, to be raising any issue. The next category of claims will be claims focusing on the person of the deputy governor. Focusing on the person of the deputy governor. I will address some of these claims briefly in the interest of time in my next limb. The next category of claims are just plainly false claims. One of the hardest part of my preparation for this case is how you prepare to respond to a lie, apart from saying, but it is a lie. Mawakiri ma Kawira maugĩte gũtirĩ na ũira mũiganu wa gũtũma mbunge ya Senate kũbagũra gavana, amu maya nĩ mabĩtia ma kwethererwo mwaki ũrĩa ũrakĩrĩrio nĩ atongoria amwe a kaunti ya Meru. The governor took the posture of an innocent and vulnerable victim of toxic masculinity, harmful patriarchy, gender stereotyping, gender discrimination, and political machinations. And in short, the governor took the posture that if something went wrong in Meru, as we submit, something has been terribly wrong in Meru for a year now and counting, our defense was, it wasn't me. Eventually, put this evidence on the weighing scale and come to a consensus conclusion that can we, in good conscience, remove a fellow citizen from the high office of governor on the strength of the material presented before us. Gavana Kawira augĩte mamwe ma maũndũ marĩa athitangĩirwo nĩ maretetwo mbere ya mbunge ya Senate, na kwa ũguo ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. She tells you it is the Njuri Ncheke. She tells you if our own officials, our own secretary, our own chief of staff has done anything wrong, even the things she acknowledged, she said they bear their own responsibility. Which of those claims shows what action or inaction on the part of the governor? Itua rĩa kana Kawira Mwangaza nĩ akathiĩ na mbere gũtuĩka gavana wa Meru kana nĩ akabagũrwo rĩkamenyeka mũthĩ wa Jumatano rĩrĩa mbunge ĩno ĩgaikia kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ ciĩgiĩ gĩthomo, Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ ateteire mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ngombo cia gĩthomo kĩa university, akiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũkũhotithia arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku kwaga gũtigithia gĩthomo kumana na wagi wa bithi. Machogu augĩte mũtaratara ũyũ ũrĩa ũbangĩte arutwo kũringana na ũhoti wao wa mũhuko nĩ wa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu, kuona arutwo arĩa hinyĩrĩrĩku megũbatara kũrĩha o gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa marĩhi mothe ma bithi. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ngombo cia gĩthomo kĩa university ũgĩthiaga na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ aũteteire akiuga ũrongoreirio kũrehe ũigananu gĩthomo-inĩ. Such that we don't rock out those particular students, those children coming from families that cannot be able to pay the required amount at any given time. Machogu ũrĩa warĩtie arĩ university-inĩ wa Kisii atarĩirie ũrĩa mũtaratara wa hau kabere ũraheaga arutwo othe ũteithio ũiganaine gũtekũmakania ũrĩ na ũtarĩ, na ũguo kũnyihia mĩeke ya gũteithĩka kũrĩ arutwo arĩa marabatara ũteithio makĩria. And we have said those ones will pay only 5%, such that if the cost of the program is 200,000, the amount which they would be required to pay in a year is only 10,000. Rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE cirathiĩ na mbere, ministry ya gĩthomo yugĩte kwanĩrĩrwo kwa mũthĩ wa Jumatatũ ta thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ gũtikũhutia igeranio ici na njĩra o yothe na nĩ igathiĩ na mbere ta ũrĩa kũbangĩtwo. Thirikari ĩtĩtĩrithĩtie ndĩkunĩra ritho mũndũ o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana akĩgeria kũiya igeranio ici. Rĩrĩ ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ ĩnyitĩte andũ 10 arĩa makuruhanĩtio na wagarari wa mawatho ma igeranio. Tunataka kuwaeleza watoto wetu kwamba you cannot succeed if you go through shortcuts and also cheating and stealing. That culture must be discouraged right from our examination centers. Hatutarajii kukuwa na visa vya udanganyifu, na ule atajaribu atakabiliana na mkono mkali sana wa sheria na wa serikali. Oho Commissioner Chatha augite honge cia ugitiri irĩ cemba gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana mathukuru-inĩ na ceceni-inĩ cia kuoya igeranio. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. President William Ruto niwe ũgatongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, na agatongoria mĩhang'o ĩno kuma Kiu Wetland kaunti-inĩ ya Makueni. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya akĩongerera atĩ thirikari ĩratanya kũhanda mĩtĩ mirioni 1 mũthenya ũcio. Maminista honge-inĩ ciothe mathĩirwo gũkanarũgamĩrĩra na gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yagacĩra o mũndũ akĩheo kaunti ĩrĩa akarugamirira. Akenya morĩtio metĩkĩre kũhĩmbĩria ũndũire wa ũhandi wa mĩtĩ amu kuma rĩrĩa president anĩrĩire ũhoro ũyũ mĩtĩ mirioni 121 nĩ ĩhandĩtwo. Seed and which are a continuous supply of seed collected across the country, particularly the indigenous seeds, and we picked on government institutions including NYS, KDF, correctional services, the regional development agencies, KFS, KEFRI. So I want to persuade Kenyans, please take the initiative. Just buy 2, 3 seedlings or 5. It's not too much to ask, and you will have something to show for a day that we are setting aside to restore our environment. So we will be depending on individual Kenyans to take personal initiative. We cannot supply seed to everybody, seedlings to everybody. We want to encourage our partners in the banking sector, our development partners, the NGOs involved in environmental conservation, our county governments, including ministries, departments, and agencies. Please go out there, buy the seedlings from private Kenyans who have worked to put together nurseries, and let us put these seedlings on the ground. Kũngĩ kuo mweri ũmwe thutha wa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũrekereria marĩtwa ma itoi iria ikoretwo ikĩagagia aikari a kaunti ya Lamu, rĩu nĩ acerete kaunti-inĩ ĩyo na agatabania mĩcemanio na atongoria a honge itiganĩte cia ũgitĩri, atongoria a ndini na athuri a matũra ma Lamu. Hĩndĩ ya icera rĩu Kindiki augĩte ministry yake nĩ ĩheanĩte notithi ya kwĩyumĩria kwa andũ 19 arĩa marekwĩrwo makoretwo magĩteithĩrĩria ikundi cia itoi na njĩra ya gũcihĩtithia na gũcihe mbeca na matharaita. Kate Muthoni ena riboti makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lamu West nĩkuo minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ambĩrĩirie icera rĩake kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa atabanĩtie gĩikaro gĩake eheri-inĩ na atongoria a honge itiganĩte cia ũgitĩri. The government continues to remain alert and continues to engage extra effort to ensure that the threat of terror is completely overcome, not just in Lamu, but in the entire country. Kindiki augite ministry ya ũgitĩri nĩ ĩheanĩte notithi kũrĩ andũ 19 akĩmoria meyumĩrie amu metĩkĩtio gũkorwo magĩteithĩrĩria itoi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ, njũragano na kwagagia andũ kuma mĩciĩ yao. We have now given notice to 19 other persons and entities whom we believe are either directly or indirectly aiding, abetting or financing terrorism. And unless we get satisfactory answers, we are going to designate them as aiders and abettors of terror, and legal action will ensue, including prosecution and including circulating those names and entities. Oho Kindiki augite thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerera ceceni iria aikari a Lamu mangĩthiĩ kũhũra riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri. We are going to increase the number of administrative units so that we can have more locations, sub-locations, divisions to bring services closer to the people and to help security agencies to be able to make sure that wananchi have somewhere to report crime closer to home and they get services closer to where they live. Kindiki oho nĩagĩte na gĩikaro na atongoria a ndini na athuri a matũra na kwarĩria ũrĩa aikari mangĩrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri na kũhũra riboti na gũkunyĩra itoi iria ikoretwo ikĩhithania matũra-inĩ. We have also discussed on how we can amicably resolve any disputes that may arise among ourselves, among our communities, our peoples here, without escalating those matters into lawlessness. And therefore, again, the role of elders is very critical in terms of creating trust across communities. Icera rĩa Kindiki rĩũkĩte mweri ũmwe tu thutha wake kũrekereria marĩtwa ma itoi 35 iria irethanwo nacio nĩ honge itiganĩte cia ũgitĩri gũkĩrĩkana nĩcio ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra cia kwagagia aikari a Lamu na makĩria arĩa mahũthagĩra barabara ya Lamu gũthiĩ Witu na Galsen, aikari a Lango Simba, Salama na Hindi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Next on Shamba la Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. They can't take the box. What are you doing here? Or a boy, even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You'll die alone. The church is broke. I'm not. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Ndoiga 295 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska na kuo Juja Phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Muthara, Kiambu County, broti nĩ cia 40 by 80 hakuhĩ na Buffalo Hills Estate na thogora wa ciringi 350 cash price only. Maĩ, thitima na barabara njega ciĩkuo, site visit nĩ o mũthenya. Ũkaingĩrĩra harĩa wĩteithie exit 16 kana harĩa Makongeni BAT gũkinya site. Hũra thimũ o rĩu 0740 533 533 kana 0717 244 244. Nova Pioneer nĩ thukuru ũheanaga mathomo ma ikĩro cia igũrũ na mena mathukuru mwena wa Kiambu, Eldoret na Athi River. Maheanaga mathomo rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844 na CBC na ikĩro cia gĩbũrũri, na nĩ mekũrugũria mũtaratara wa gĩthomo wa Cambridge mwaka-inĩ tũrorete wa 2024. Nĩ mathomithagio njĩra cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna na oho makaharĩrio harĩ ũthundũri na ũtongoria. Twarĩrie kana ũcerere website itũ ũmũthĩ wandĩkithie mwana waku. Mugunda wagirwo gukorwo na kindu kiandikanirwo kandarathi mukwandikanira niguo hote kwandika conditions iria cikuhingio niwe acio mareka atia marathogorana. Kari ki ukaha wirorere ndukihaha hera wagire kunjira niki. I mean okorwo ni tubeca tunini wina tuuria ingi expect tukorwo tukiria kindu ta mboga at least citusukume thikũ cigana ũna. Ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na guikara na ithui. Lele Katap David Loiputu niwe muhotani wa 31 wa giuthi gia Shabiki Kaende Jackpot. Loiputu ni muikari wa Samburu indi arutagira wira kuria mwena wa Thika. Loiputu ahotanite ciringi 500,000 thutha wa kuratha mibira 12 hari 13. Akiamukira ceki ya uhotani uyu augite ekuhuthira mbeca icio kuhingura biacara. Gukinyiria riu ciringi milioni 15 na 500,000 nicio ihotanitwo giuthi-ini gia Shabiki. Niguo guthaka Shabiki Kaende Jackpot ugutuma message KJP kuri namba 2 9 0 6 3. Nilipata tofauti sana, nilisikia nguvu imeisha, nikapata wasiwasi kwa sababu ya kuambiwa nimeshinda hizi pesa. Ndio na nawaambia Wakenya wote wanaonisikiza, wanaoniona, washiriki Shabiki sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Umeona? 500,000, half a million. November, December inakuja. Watu wameanza kunogesha Christmas zao. Wewe uko hapo. Lele Katap half a million. Yeye hana stress. Christmas inakuja ametulia, amesema ananunua hata ng'ombe. Watu nyumbani Samburu wanasherekea. Wewe je, uko hapo mtaani? Ninakuambia each and every week tunapeana half a million guaranteed jackpot kutoka Shabiki, inaitwa Kaende. Ateng'eri ana kuma Kenya nĩ marũgamĩtio gũteng'era kwa ihinda nĩ kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra mĩtugo na wĩigĩrĩrĩki wa ateng'eri thĩinĩ wa thĩ. Rebecca Jepchirchir, James Gĩkunga wa Karanja, Birundu Boruba na Purity Komen marũgamĩtio gũteng'era rĩrĩ kũrathuthurio kana nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kuongerera mĩĩrĩ hinya. Mwiroreri kuma kũ iharo-inĩ hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mangĩ maingĩ nĩwona ciahanda thaa 3 na niĩ Gathoni wa Njihia. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.